Riri mbura ithiete na mbere kura matura-ini matiganite bururi-ini. Aikari a matura ma Gituamba, Githanga, Iruri na Gathanji gicigo-ini kia ubunge kia Gatundu ya Rugongo aria micii yao ikubiriirie ndemu ya Karimeno 2 no gukaya marakaya makiuria thirikari kubanyukia mitaratara ya kumariba nyumba ciao iria ikeirie gukinyirwo ni mai ma ndemu. Agiko mbeca ni ciarekereirio cia Karimeno 2 ri ucio minister concerned ciathire ku kogo no tuone twethina-ini president ni undu wa riri no tukionye Kenya is now colonized by Kenyans. Makiaria mari itura-ini ria Kanyoni, aikari a mugite mai ma ndemu marathi o makiambatagira na riu makeirie kuingira micii yao undu uria uramaiga ugwati-ini. Maukire magitutarira indo na magitara nginya nyumba na migunda ciothe. Gutire mawira turutagira kuria ni twarugamire tweterera moke maturihe. Taru nie nyumba yakwa ni iria njikaraga ni ngoragwo ringi ndina kamubango ga kwenda no nyende kumicenjia ekare kanyumba kega kanyumba smart no ru ndingihota tondu ni yatarirwo ndikamithondeke nyingi gucoka gutwike nyingi ni twoka ni tweherio. Thengia na mai ma ndemu kuingira micii-ini, aikari mugite ni mathukangitie irio giko giki gikiigia itura ugwati-ini wa kugomerwo ni ng'aragu. Rata ici no na uria mbura yurite mundu ndangihanda rugo no uhandire kindu ta tharo uguo na nginya na kuhanda tharo ucio mundu no araremwo. Riu ndi ingihoya moke maturihe mundu athi haria eguthi agathondeke uturo ungi tondu ni urakiona uria kuhana ona ko ni ta mukorofia ta ucio uthi uhande wona kindu gia guteithia family yaku. Tariu kuria mai-ini tariu kuraira mbura no ni nene muno na nikuo turataha mai tondu kuria gutire miberethi ya mai nikuo turataha mai. Riu urona ringi urathie ndungituma mwana tondu watuma mwana ringi ni eguthi atindiruke agwe. Iguru ria mothe aikari ni mabete mukana atongoria gicigo-ini giki aria marauga ni maribito na kurio mationete ona ndururu. Ni turaiguire kururia akiuga atiriri mubunge itu Gatundu North ati he mbeca cirekereirio. Mbeca ici cirekereirio ri itungiciona atene cigwikira account iriku kuma ithuo na twatario gutire document ironania indo cia macetene cigana ona account gutire account iheanite koguo nie ndingetikira kurihukirwo itoini ki andu a National Land Commission acio nio marihaga mamenye atiriri mbeca ici mera matura atwira cieha. Itanya ria thirikari ni kwiyukia eka 600 iria ithiururukeirie ndemu ya Karimeno 2 niguo kwambika mitaratara ya ubandi wa miti itemi-ini ria kumigitira. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Masi Wadia wa Muriithi.